Sawa. Happy New Week my brother. Happy New Week. Uko sawa? Kimya kiega. Yes. Ewe mweri wathira. Yeah. Mweri 19. Ai twerekeire Christmas. Yeah? Twerekeire Christmas. Ai mwaka uyu. Na watengera. Mwaka uyu ri. Wikite haria heragwo kwinogora kwa ngui ni kumagara. Ni kumagara uraumagara. He maundu maingi ndabangite mwaka uyu. Ukithirie maiga. Kana no karogaro ta karia kangi. Ndigatenderie muno kuma hau tondu na ndu hothe ni shekeri ndu hothe ni mbeca ndu hothe ni mbeca baba itu no turaimatha na nikiro turokire ria tene na ndarara kundu guku ithu tukuga tuhana oka muthamaki na ndaroka no ngai woma no ngai woma no ngai woma na ngai ri aturagira muno makiria twokira kiroko tene tukiguthaimia uguo tukinuka hwaini maguru maumite ri tucoke na kanyamo mondo. I'm telling you riu he lakiumia kihituku ri Baba Fidel nikiuga kihituku kana kiu kingi akorirwo akirekereria utongoria mweru kuria ODM ni kiumia kire kirathirire kiu kingi na atongoria aya eru wa mbere uria njui ni njui mundu gwitwo Simba Arati ni njui Osotsi Godfrey wa kura Vihiga na governor wa kuma kuria Mabatha Abdul Somad Nasil marauga atiriri msipuuze umze 2027 msimpuuze kiuria kinene gigoka haha kuria rithathi ndigaru kana miario no yauma ku rithathi thira mundu ahuruka Kisinja wakua ri waikia thari ri ondu maguru abangite weka muturire ri mathiragira hau koguo nani ngigakinya miaka 90 nyende gakurutagira iratu rungu no nyone atekawa no wone muthuri ukwaga ki akiri kuo fata no kio shekeri ti horo akio na shekeri tondu wina shekeri ri maisha makho igaga wega ona miaka 90 ri wana akamwana koguo Baba Fidel ri horo wa risasi moja ya mwisho kana kama iko ama haiko ri kiuria ati kana iko provide baba moyo Kisinja na hetie AU karoya ndiye ni kuga ndauga ndakuria karoya iyo ndiyo gitake thurani karitu kuya ndakuria atiri Kisinja rurika na akiuga ati akene akiuga ati niyo mwathi nambe kurinde kumwarindika ri ne gweheria AU ni gitiko tondu kina riti murano rweci ati baba ige kuria kuna andu marioho nao marako makimatho giturwa giki na baba ni gwira kaige na kaige Raila Odinga ri ona thutha kwire macio mothe ageretie maita mahingo matanaga mugani matandatu abirio na Rajus ona tarigira thukuru kurugama Rajus witwa digital ni Gen Z na ni Gen Z ni gwambia kurugama na hi 2027 last week ndaiga yage mwira atiriri murito Raila Odinga Kisinja ri kuiga thiru wa thirikari ndona eka kindu kiria ki 1997 1997 moya muoya aiga thiru wa thirikari ri athira kiumururuka 2002 o riria Moi augete na mundu akumunyithira kamwana kana kwa gicukuma riu ona president Daktari William Ruto no gina gakwe maitho aikare chonjo tondu Raila Odinga ri no yakurugama we Kisinja tosha na ewe president waku waharaga no guo ko na president ona ifaka kandi ciake ri niamureke mundu ta Raila Odinga ni miario iraririo ni ya mundu gwitwo Simba Arati ti miario ya kuoyererwo na uhuthu na hena ngerekano arauga ati sisi wote tumepeleka polisi huko Haiti haibadi sisi wa Kenya na koguo oguo agweta ni miario ya guikara ukimeigua guo gaikara wi mundu uraikara wi ugaikara guo ta congo rindo rimwe rioni tondu gutegurwo ndugakore wi mutegure na miario uraigua makiaria maria atongoria kiama uturaigure Mheshimiwa Njuguna Njoroge akiuga haha miario ya mundu gwitwo Kioni ahota gukorwo ni miario ya Uhuru ona ino yahota gukorwo no miario ya baba no haria atangihota kumiruta we mwene akera nyamu ciake
Koguo ri Raila Odinga hatukinyite ri nä ahurũkä kä horo wä no hoteti å yå he's a statesman nä atigä democracy bå rå ri å na njä ra nene må no haä na andå marogia atä rä rä nä atå mire karanja orere he andå marogia atä rä rä Raila Odinga rä å guo wamwä ta kana he kä ndå gätagwo na gä thångå opportunist kana må ndå aya mweke harä wayumä ria rä akaharå kaho niä ona ningä kä ra å teti-inä rä okenda kwä karakta ya baba ndagä thoma gabuku kau Raila Odinga nä kä hotoreke kå rå gama enda kå rå gama 2032 nä arå game provided imukize mundu we moyo ri na ndaikia thari ri mentally sober na mentally sober ri ni sawa kana na tota bide no ero nake meciria make timakinyire gutongoria bururi The Triple Alliance atirigi jera u atia murata guo na gwa ndukarakana murata hindi iria hindi iria ethiota-ini tondu ingimukana maundu make ri ingimukana na ngukuhe ngerekano huthu muno ya rigiji na ngukuhe na gwakwa yaigua negere ingithagaragio ni Kĩira na thagathagio ni Kĩilin na nyina andũ igana 3 ĩna nyina wa Kĩira na niĩ njoerere na niĩ nĩ kũrehe na niĩ nĩ kũmathigitha ũcio mũciĩ nĩ wathira ũcio mũciĩ nĩ wathira ona Kĩilin nĩ wakona mĩaka ĩyo enayo harĩ o kaũndũ oĩ harĩ o kaũndũ oĩ na angĩnjĩra baba sikiza baba anataka baba anakwambia na thikĩrĩrie tondũ harĩ o kaũndũ oĩ na mĩaka ĩyo enayo na koguo rĩrĩa rĩothe mbĩtĩka yoka we nĩwe kĩongo kĩa mũciĩ nĩwe ũbatiĩ kũhore na hĩndĩ ciothe rĩ na nĩtũrauga na thikũ icio na tũkĩrera to nginya ũrere na kũhũra and unless akĩrũke no nginya ngoto unless akĩrũke tondũ he mwana ũngĩkania rĩmwe na igue to nginya ũhũre no ũngĩmũkania merĩ matatũ mana rĩ nĩ ũkwĩerũca rĩu thĩ rwoteti Kĩcinja rĩ hatirĩ mwana haha tondũ menye andũ aya rĩ aya nĩ andũ agima Kĩcinja na deputy president gũkiuga atĩ arĩa me mwena ũrĩa ũngĩ kana arĩa marekenyũkĩte mũrũgamo wa kĩrĩma mena nginya Ndithemba gũkorwo megĩte atĩa macokete mwena ũyũ Kĩcinja rĩ ũcio nĩ ũteti ũtarĩ na njĩra tondũ Kĩcinja ũndũ wa mbere rĩ ndagĩka ĩno twokĩra na ũteti rũcinĩ twokĩra na ũteti ningĩ ũteti wa kĩrĩma nĩ ũranogia Kĩcinja karĩa kĩrĩma kwĩna ũteti tũtirathurana rũciũ ta rĩu kwa mũhiano mwega tũthiĩ kũrĩa Mulembe Nation they have 2 senior positions in government Musalia Mudavadi Papa wa Roma na gũtirĩ ũrorota ũrĩa ũngĩ aca wametulia pa ona ndå raigua makĩaria cia mũndũ ũgwĩtwo Cleopas Malala ona matie mararia horo wa ũteti wa 2027 ona tawe ndĩrĩ iraria ona rĩrĩa ũrothe ũraigua mũndũ ũgwĩtwo Eugene Wamalwa akĩrũgama ndarĩ arorota atongoria kuma kwao ndarĩ ararũmia mũndũ wĩtagwo Wetangũra ndarĩ ararũmia mũndũ wĩtagwo Mudavadi ona mũthenya ona ũmwe no inyuĩ kĩrĩma Kĩcinja rĩ petty politics ũteti ũtarĩ wa niĩ ndĩwĩta ũteti wa ũrimũ tondũ Kĩcinja tũtigũkĩra o mũthenya wa Sunday twathiĩ kanitha nĩ ũteti twathiĩ macakaya mũkuhĩ twathiĩ Kĩcinja twathiĩ Njogu wa Njoroge ũkĩire matũtigithie tutai wĩra ona inyuĩ rĩu fanyeni kazi na tũtikwaria rĩngĩ twarĩkania nao ũnogetie ũteti wao wa kĩrĩma choka sana karago kuga koso koso Moroto FM EPL is back. Oh my. Hey. Ejo aragia rĩrĩa Man U yahotana. Holera. Tũraria horo wa EPL is back. Waragia ini rugi kondu mũrahũrĩtwo na ndũngĩagwa. Holera. Wega rĩ. Mwambie mwega rĩ. Ĩkũra kiuga rĩ. Nĩ waki. Nĩ waki. Nayonire. Ngĩhingũra rigi Friday na kĩndũ kĩoneria kĩega atĩ
season ino on May magatoroka Manchester United will be crowned EPL champions. Ndiye murathi no nĩnyonetio na ngona kĩrabu kĩa Arsenal ĩkarĩkia namba 3 Man City namba 2 Chelsea namba 7 he mũthuri mũrata wakwa tagwo Gerard ahũra Homeland anjĩria mũndũ akĩambia kũgũrũka rĩ ndokĩra mũthenya ũmwe arũganĩte maratathi dalili ciambagia haraihu mũno rĩu ningĩ Madrid gũkĩruma kĩroko ngũthi gwĩra mzee wa Roriondo unajua bado ako hai kana akuire. I'm very sober. Ndakwĩra wĩ haha. I'm very sober. Ndakwĩra wĩ haha. I owe you a present. Mani uwe hage kombe. Ona Jesu rĩ ndetĩkĩtio kwao. Mwako njigua rĩ niĩ ndamũtabirĩra ũrĩa maũndũ magĩikara atawatha mũratari waku wa Arsenal ũrĩa ũngĩ ũrĩkũ nĩ Gatehi kana tawatha Gatehi he Gatehi Macharia Maina tigira Macharia rĩ na Wakanyugi Wakanyugi ningĩ mũramũrikirutire Wakanyugi ũcio ũragĩthũrĩte kũu Wakanyugi nĩ wagonya aigire mũbira rĩ Tathio mũrore nginya na jezi icio cia last season. Rĩu Wakanyugi no ahĩtithio nĩ andũ aya. Ngwĩciria mũndũ wahĩtithio Wakanyugi nĩ mũndũ etagwo Macharia na Kisija. Na stress season ĩno. Stress. Ndaigua nawe. Rĩu rĩ Njagua Njoroge gatimo gake rĩ. Namba 7 ona ngwĩciria nĩ namba 9 kũu tondũ. Nĩ ona ligi kĩambĩrĩria. Na gũthigithwo. Ona ira makĩambia mũbira maĩ namba 10. Ngũria atĩrĩrĩ. Athaki 50 gũbabanga atĩa ona wĩ coach marekĩrĩtwo kĩharo magekĩrwo na uniform ciothe maihũrĩte kĩharo mahana macambĩki tarĩu araga defense yothe ya do you know eto Maresca karetwo ate coach wao Maresca kĩu kĩara gĩake gũkinya mĩiri ndaũkinya January nĩ ũbutwo wĩra January nĩ ũkinya ai kana munya kũrĩa aha ai but anyway all in all ligi ĩrambĩrĩirie wega mũno na nĩ twetereire kuona na timu ndĩrenda kuona mũno ũrĩa gũkorwo ĩgĩthaka na nĩ yambĩrĩirie na kĩbarũa kĩega mũno nĩ mũbira wa ũmũthĩ timu ya Leicester City na mũndũ ũgwĩtwo mũ Tottenham nĩ ngwenda kuona timu ĩyo thutha wa gũkorwo nĩyo yarĩkirie ĩrĩ namba ĩmwe na ĩkiuma na ngoga ya kũrĩa championship ĩcokereria ĩbangĩte atĩa na coach wao gũkorwo Aripura Jetu ũcio Chelsea atiga kĩrabu kĩega kĩambata ligi arabata gũthiĩ arona kĩabuata uthi na kĩa ũrĩa mĩeri 6 nĩ mĩega kĩa ũrĩa ĩtatũ mĩaka 2 kwa Leicester nĩ kũrĩa mamũbuta makamũrĩa ciothe thimũkĩgu akorwo na kandarathi ya mĩaka 2 mangĩmũbuta rĩ makamũrĩha ciothe but anyway utanathiĩ rĩ Muoroto FM